kwirire ukoragwo ukirathimithia na kanua gaku iciugo njega cia muoyo, ciugo njega cia kuhotana, ciugo njega cia kuhonio na ciugo njega iria ciriumaga kanua gaku nicio iri gucokagirira tiga kwirumaga ugage atia anga nitwaharire anga maundu ndarwarire ugutura wi murwaru no gutura wi muharu twaheirwo hinya wa kurathima na kuruma na nikio turarathima na Dhahabu Land Limited na nigetha tumenye atiriri mwisho ri tukuigithia ku na nigetha Ngai arathime wira wa moko maitu. Mr. Kamau. Yes. Good morning. Morning. Rucine rwaku ni rwega? Wega fiu. Wina irathimo nyingi. Ndona we murathime kuringana na uria withaite. Mundu murathime ni onekaga. Ni Ngai. Ni mwathire gucokia ngatho. Twathire tugicokia ngatho na andu magioka kwa wingi muno. Na tugicokia Ngai ngatho ni haria tukinyithitie. Na Ngai ndanatutigira hau. Niguo. Turagituka ni tura kambuni ira rakura na njira nene. Wow. Thiini wa bururi wa Kenya. Na turahotana gikombe kiu. Kingi. Turera Ngai ni thengio tondu wa tha ciake. Niguo. Tondu wa ucamba kana karau kana uria tui kuruta wira. Niguo. No ni tha ciake. Ni tha cia Ngai. Koguo ni njui hena hinya. Kwitukira gucokia ngatho. Niguo. Na gucokia ngatho ni kuhinguraga mirango ingi minene. Niguo. Na ore mundu mugiugaga ota uria guku thi uti mundu tendaga gucokerio ngatho. Na rero igwo ni wacokerio ngatho no igua na mbe ta uthi tuguthi na mbe na gwika wega. Niguo. Koguo ona Ngai witu ariaga ngatho citu. Niguo. Na Ngai witu ni endaga gucokerio ngatho. Wow. Mutungatiri ario haria. Mutungatiri ario ku haria Ruiru. Jesus is the way ministry. No rathi na mbe na gutungatira. Ndingirio mbenja hau kia hinya kuri ndirenda kumingiria kia hinya tumite na thika no ni tuguka gucera. Thengi muno. No riu ri ndukiambe no ageithania. Ni ngeithie mwirori wa Kameme TV na ndagucokeria ngatho ni ikare hau uri twaranirie turunge ithatu inya na niguo tuone haria tuguthie mwaka utanathira. Kuri handu ndiraruthiriirie kama ndirona wandikite atiriri ati twende Mombasa tufanye nini? Twende Mombasa tukamalize Furaha Garden Malindi. Ndege. Usiachwe na ndege. Kama unaerio twikiraga mahoiti muno. Rita rĩrĩ twathie na ndege. Oikondu ri wakuo ni ndege. Kabisa. Ukagwa Dhahabu. Twakurire Dhahabu kire tukoretwo twikuo tukite guteithia andu. Niguo. Na kuhe andu value ya mbeca ciao. Migunda ya kiria ndwake ninire magurire yothe matunde twaninire na actually ndirenda ku invite andu othe mweri 15 tugakorwo haria tukiraunchi mugunda ungi haria uretwo Kidhimani Gardens. Kidhimani Greens Garden o haria Kidhimani. Niguo. Tukiheana taito makiria ma 300. Allah. Mweri 15 ko tugakorwo tukiheana taito cia phase 5, phase 6, phase 7 na Dhahabu Paradise. Kwa andu othe ina ni ndigirwo na thutha uguo ona we karibu muthenya ucio. Haya ni ngoka riu ri reke tukorwo tukithie thiini wa biashara. Ni tuonete ni wigithitie thiini wa tiri kuma riria wendia thwiti haria TRM ukigithia tiri-ini. Thiri ya kuigithia tiri-ini ni kuga atia kana kuigithia tiri-ini ni kuga atia? Wa mbere tiri nduruzaga value na for example ngigura ngari umuthi after mwaka umwe kana miaka iri ngari yo thogora uri wa miguri ndugakorwo iguo. Niguo. Koguo thiri imwe ya kuigithia tiri-ini ni ikoragwo very sure investment ile ungika na ndukaruci mbeca. Niguo. Oiko ni gukorwo calculated move yaku wega. Niguo. No iko waigithia na andu aria ehokeku. Niguo. Koguo thiri ya kuigithia tiri-ini ni hakona maciaro ma naihenya muno na mbia ciaku cithia na mbe na guciara. Na otoria mugikweugire ukururiaga withi. Niguo. Koguo uri kuigithia muthi rucio rwaku ni gwakoro rwi rwega na nduramia nikiga tiri ndubuthaga na tiri nduteaga vari. Niguo. Iyo no yo thiri nene ni ira njui na mugunda. No riria wauga uguo kama ni mundu ni eciragia atiriri mundu riria tondu riu inyuĩ ni mukire na migunda na ndimuonaga kiria murarora kuri kundu ngeigithia kwage value yayo ithie kahora muno mundu arora kiririra igithia tiri-ini nigetha amenye atiriri haha ndaigithia ri ni hegukura na ihenya. Wa mbere uri ingenda kuga wa ngeci ithu twita Dhahabu Land Limited kindu kiria twikaga tombaga kurora market price ya handu hau. Tutigakorwo market ya handu hau ni 100,000 na tucoke twendie ciringi 500. Na ni ukorete andu aingi ni magurite migunda kundu ta kuu na magakora ni maruci ria matua kwendia ona gakora wagurire 500
na ugacoka ugakora mugunda ucio ri o andu ri rakinya 500 ni 200 kwa wambere twita Dhahabu Land Limited ugakoraga wagurire mugunda 500 na value ya mugunda ucio na ti 200 ni igana rimwe kwa ugakora andu aingi ni mahenirio guo na andu makiambia gwitigira kugura mugunda wambere ukigura mugunda njiraga andu tiri mugunda ti mugate tiga ukona haraka ona thiku itura uria mundu atirire guku ikemwe irakinyia mbeca cigana wori ikemwe nakinyia mbeca cigana niguo uhote kumenya atiriri ona ndenderio broti ino ciringi 100 kana ciringi 200 after mwaka umwe kana miaka iri nigugukura undu ungi wa keri ugacoka ukarwa ni thirikari niki itegemeire gwaka guku ni tondu tau ndenda gucokeria muthamaki wa bururi na andu aria mararutania wira nake he is committed na kurehe infrastructure tau ngirora ta kundu kuria turatwara andu maridi tene niguo thi maridi wa baguthi Mombatha no ri muthamaki wa bururi roka round barabara ino iretwo maridi Saragate bypass iroka kumirira ha Voi koguo ugithi maridi ndurabatara guthi Mombatha ogo tondu wabida kuthiruka kareki 300 km niguo thi na maridi niguo no riu woka ha Voi uguturikie Tsavo National Park niguo uguturikiria hau within ithaa rimwe wi Marindi town niguo ona waigithia kuruta kugu kamenya tau kuma Marindi town ngina goka ha Voi ni ndi barabara iyo irekirwo rangi koguo goka waigithia kuruta kugu tau Dhahabu turena broti imwe na ciringi 65 ukabuku na ciringi 25 balance ukariha na mieri 6 na hindi ni ureheirwo tigiti wa guthi na ndege na gucoka hau ha ndege hena ki urehirwo guthi na ndege na gucoka alafu uthii na ciringi mbeca cigana ciringi 25 no cio urenda irendekana no cio cirendekana haya ni nyendaga kuria wega jethe 25 yes ni cia mugunda ti cia ndege ni cia mugunda Dhahabu tugitwara ngina mundu kundu guothe tugutwaraga tukurihagira fare na twetagio te ngiri ya fare gutire ona rero manoka na mai na ngiri 25 ni cia mugunda ni ciringi ngiri 65 koguo igithie na ciringi ngiri 40 waigithie na ciringi ngiri 25 ugutigia ciringi ngiri 40 ciringi ngiri 40 udivide na mieri 6 wadivide na mieri 6 ko o mweri urihaga ngiri 6 na kindu ngiri 6 yes it is that easy no soka ujire atiri kuma Mombatha kuma Marindi ngina ha Voi gutiri petrol station yeko gutiri gutiri muka wakitwo ku ni hindi andu maraceto ku to ni hindi barabara irahikuka na wangicuikaraga hau thutha wa ndagika 15 ngari cia tu iria cihatukagira hau cigiuka guko Tsavo National Park cigakwirorera nyamu ciaku na maria maturigiceirie reke njokere ringi ngunengere ngiri 25 yes ngiri 40 ndigie yes ndehage kwa kahinda ka mieri 6 ngiri 6 mweri ucoke ungue na ndege ngutware ngina Marindi na unjokie na ndege o muthenya ucio koguo ni ndagika 45 kuma ha Nairobi ngina Marindi ucoke ngue hwaini ngucokia haha na twathi kuria Mombatha tugathi kuria mukawa witagwo Dhahabu koguo ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa makinya maria tukinyite ala anga hau ti horu arafu thutha ucio broti iyo ikandeithia ni maundu mariku mangikikwo kuu wa mbere kundu kuu gutiri kwari muringi is a pure virgin land undu ungi wa keri kundu kuu ni kurarimwo mainabu Delmonte ni raigwo ni ra shift kuma guku ithi Mombatha tondu kuu ndikuo migunda ire minene itigaririire na migunda ino minene ni ku Delmonte mararisi migunda iyo ona we mwenye tiga kinya kurisira Delmonte ni mamaina inabu ri ndurabatara urikire fertilizer ndurabatara no kurimira tu peke yake ajira atiriri riu hau thiini wa barabara iyo ri iyo haya tu ici maragira magiuka Tsavo ri ni hakuhaneirie na mugunda ucio mugunda witu wa Furaha Garden Marindi uhutitie barabara iyo ya Saragate bypass niki tukona barabara iyo ihoka ni hindi iratinio ugakinya barabara ikiritwo rami gutiri handu kahutani na ndoro na wahutani na ndoro muthenya ucio ugoka hagwa uketa mundu umwe ukehagwa Kameme auga ni uria maturire tiguo kwari haya hau no hau anga ni hega is the best of na riu Marindi ni tourist destination
ni ona tutikwario ndungi reke tuhe mwiroreri rutha rwa kuhura thimu etiguo no ahure reke tuhurire thimu reke mwiroreri turathi na mbere na kwaraniria na Kamau wa Dhahabu Land Limited maratwira ni 25,000 Mombasa na gucokio na ndege ni ngani ngathi na ucoke ati mgundo cio uhutitie rami tuhurire thimu na ni njui ni urenda kuria ciuria tondu ni ona ni ndariguo ni atie kingi kuria uria na nigetha wiru andu aria nao murathi kuheana title mweri 15 niguo kware Kidhiman kabisa tuhurire thimu na mbeo imaguru-ini ma screen yaku na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kunyitanira werwo atiriri ni Kamau na ni ngucokagirira na ni gwiraga guoko kuria kuheanaga nikuo na muhujia waku ria goka gutubundithia horo cio guoko kuria kuheanaga nikuo kuheagwo no ukuheana atia tondu riu ninge imaramari ni cia kiingihire muno andu menyaga uraheu hura thimu na nigetha waranirie na Kamau na nigetha ucokerio kiuria giaku thiri ya kuigithia mundu abataire gukorwo akiendia tondu no ukigura indo renda gukorwo kirima urenda wa kuigithia nigetha andu riria makambia guteng'era riria gutukire ri gutukire ni hindi andu maramenderia ni hindi marateng'era itari twaguraga na thogora wa thi hanini fiu riu ni barabara rwake ratemwo ni Uhuru kiria beini ya seji haya reke twaranirie na Pauline nigetha orie kiuria hello Pauline Augoi kuhana atia guti na uru ukwenda kuria atia Kamau na ihenya nigetha andu aingi mahure thimu nie ngwenda kuria tiriri murie ndi haha ni ndiroreire Kameme kabisa na nie no nyende buroti icio inge kinya atia Nairobi niguo tugithie Malindi wi Murang'a ndi Murang'a ya kabisa turathie na ndege hapo ni agukwira ni sawa ikaro hau okay sawa Wes ati ona wewe ndo kuingira ndege wange tiwe mwega ni kwega ni horo wa manake cio gaito tamwa sampe kuma o ha mwena wa Naikuru niguo wa mbere ngagikena ni undu wa kande yo gutonde ndona ni kanda nini muno no ena tisho nini le muno ya rucio niguo na o uria tu ati riu ndaici no nginya ukorwo wina ka mugunda handu niguo muturire waku wa rucio ukorwo wi sawa niguo ehe kiuria kiremie ni ngwendaga ni njurie ni mitaratara iriku mundu ucio uguo arekira ni undu wa riria ngie hana tasani wa samtekire ndoka ndaigithia tondu kuri kambuni nyingi muno wa ngeci na imwe itatugweta haha uguo nita sorry niguo na niä marathungire mbia nyingä muno nginya rä u nginya handå nginya ngaga yani må tå rä re wakwa ngona andå hihi må thuri å yå rä nä mä taratara ä rä kå na angä korwo na mä taratara må mega niä ngå korwo ndä customer wake na mbemwe nake agä tå bangä re maå ndå mega titaya å guo maroka magagå tå rage wabici å ragie taito na ndå kona nä egå twä ra thaa ici ikaro hau Sami Thank you, Mona. Thank you. Eunice. Yes. Hello. Hello. Lodia ni kwega? Kabisa. Na ihenya waranirie na Mr. Kamau. Na Lodia no rikiratha. Kabisa. Kama we mwega? Ni kwega muno. Nyambe ngurie kana hoteli wauga Dhahabu no yaku? Ni hindi turambia gwaka. Okay, njoke njurie atiriri. Mugunda ucio wina kuu uguo arawendia atia na broti cigana atia kana arendia ni 50 by 100 kana arendia nini eguo kana endie ki mugunda niguo alafu kana niko no mundu no ige biashara na kuu mundu angicigura ake kanyumba ri niguo kana ngige gatuka karia yakwa ndigathamirie na kuu Malindi wa ngeci witu kabisa wenderie thungu ni ndenderie thungu ndahota gufaulu thank you ikara hau ni egutwira wa mwisho Jero we Jero eka Jero areka atia Jero riu Jero ndangithikiriria Jero hello haya tucokererie thiini wa studio na nigetha tukorwo gicokia ciuria icio na kiuria kiria andu maroria ni atiriri kuri umwe wa Murang'a ni ukumwira uria angimuona ucio ni tukurikiriria no kuri Samia roria atiriri na ni kiuria ngwendaga kuria na njira ingi twathi twari hari ni ki uranengera mundu wa mbere wamba gucaina kwa mbere kindu kiria gikorwo giga bata muno
wona mugunda taumari tukatwara mugunda mweri Saturday no iroka koguo andu ara marabuku andu ara marabuku tikiti cia ndege turabukira andu tikiti cia ndege rucio Thursday koguo ni booking ni umuthi na rucio no mikakati ire twikirite niguo tuka make sure muigithia wothe aigithia gwa Dhahabu Land Limited ni ndagokorwo akiruza wa mbere ithu twita Dhahabu Land Limited ni twikaga due diligence ya migunda ira turarehera members undu ungi wa keri tuka make sure ni tu process documentation tugatigia documentation istigarite no transfer kwi mundu uria waigithia undu ungi wa gatatu tuka make sure hare turatura muigithio o muthi tondu ni njugaga atiri woka kwa Dhahabu Land Limited no tuike thu kana tuike murata wako koguo ni kwire kiria ndwagirira mundu kiria turwagirira mundu twita Dhahabu Land Limited ni urata witu na customer na turwagirira ati tuka make sure ni twahe customer ucio value ya mbeca ciake kareke ngori atiriri ni ndari hagiri 25 ni ndathie na ndacoka ni ki murahe kwina taito kwina ki warikia no transfer tugagwikira ya taito inywe mwina matha taito ti matha taito ni subdivision ireko niguo warikia matha taito twina cio ciothe ya migunda iyo mundu athi asache kuona dhahabu akuna Dhahabu Land Limited kuria kwa migunda undu ungi wa keri ndi ukasaina agreement ire gutupaite ni ithui tuta Dhahabu Land Limited na we wita mwigithia ire gutore handu hamwe undu ungi wa gatatu ugathi gukinyanga bacon yaku ya plot yaku haria iri kundu gathi kunio githakati mugunda niguo ni bacon igayani ni bacon ti ati ni matuhu plot yaku ya 50 by 100 yumite haha igakinya haria wongore ndaike mwe plot ciaku cia ike mwe ciumite ni course plot mugwanja kana inyanya kuringana uria mugunda wikarite yumite haha igakinya haria koguo bacon ciho mugunda free bacon na riu ni barabara urenda kwambia gutemu itinga niguo andu magioka Saturday kuona ni makona kwira turutite twita Dhahabu Land Limited niguo koguo tuheaga andu value ya mbeca ciao kindu kia mbere waheo wari hagiri 25 ukaheo ki certificate ukaheo ndu tutiheanaga certificate mwikaga atia ukaheo receipt receipt zito cikosi digitalized na woka gwa Dhahabu Land Limited waigithia broti na ithui tugwikagira system itu system iyo ithu twita Dhahabu Land Limited tungiambia ku interfere na broti yaku igutumagira message igakwira ati andu ani mara interfere na broti yaku koguo twekira tugwitagia namba yaku ya thimu na ID number koguo tu interfere na system iyo na tu interfere na broti yaku iri ogurite ni kwiraga riu haha ndarikia kama uri ndarikia ngiri 40 to ndari ha 25 cia tigara 40 mieri 6 ngari ha ngiri 6 40 ya thirari ici ci 40 cia thirari ni ukanengera taito no taito ngakunengera yandikitwo ritwa riaku kana orio kana grupu thaa ici ngiuka na ciringi ngiri 65 January mweri 15 ugakona taito deed yaku ni mukanjetie horo ati anga ngiri 15 nyongere cia taito kindu kirio goka nakio after tweka transfer yothe tugacenjania ngiri 20 na taito to twenda kwira mundu ma utainaigithia niguo kireto oka transfer cia mugunda ku ciroka ciringi ngiri 20 koguo ndugaturi ha ciringi ngiri 20 tutakunengerete taito koguo ngakunengera taito nawe unengere ciringi ngiri 20 niguo yes na wauga ni January mundu kana ngiri 65 January tarehe 15 ugakona taito yaku tareke nguri atiriri tondu no tukiuragiria andu aria magurite buroti na makirio ho nigetha ukio kimahe ugi mundu agirire kuigwo na certificate kinyari wambe rutanagura mugunda ucio tau kajambe njokerie thirikari ngatho ni ambite kuhanyukia process ya kuruta title deed koguo kambuni iri citaruta title deed thaito ni urona cirerutaniria muno kuruta title deed no certificate ndiambite ndibati gukiria more than 3 months tondu certificate uheagwo niguo weterere title na title kagesi process kwa na 3 months kana 3 weeks yes haya reke awadi iria muracindire turacindire awadi andu aria kambuni ire rakura
na ihenya muno thiini wa bururi wa Kenya ndironire mbica icio nenda-ini na ndirakuonire niwe uria ni ndiyo cio umite kuma Ngai ni endaga andu akamaruta Ngai ati the fast growing company murawandirwo ni kambuni iriku itago digital event muraiguire mukenete mwina kahinda kaigana atia kuma mwaka ni mwaka witu wa keri mwaka wa keri kiroto kianyu ni kiriku ni gucetwa andu ingi tukihota na gwaka manyumba tuna manyumba turambia gwaka na aria nia acio ni aruti itwa wira ucio ni Covenant marketing manager ucio ni Elizabeth niwe admin wa gwitu office uko gwa mukora ni kumukora hau niguo yes okay admin ucio ti muru ona Covenant niwe marketing manager is doing a good job haya nitwamu congratulate ni ndu wa gushinda award thank you muno na nitwacokia ngatho tondu andu matu voteire niguo no ndo ringide kuwa wangeci andu aria me US to tuna customer ingi aitu kuma diaspora andu ta Godfrey na andu ingi matuthikagiria kuma diaspora andu ni makona thina muingi na monaga mbeca ciao na thina muingi ringi magatumira andu ao makaiyo koguo dhahabu ni yukite kuhonia kihonia kiao ni mwaranagirie mwe kwa imwe twinao na tumagithiti na njira nene muno na ndike turametera furaha ganda kuria maridi ndirenda wire andu atiriri kiugo kia mwisho thiri ya kuigithia thiri ya kuheana thiri ya kuheana umariria haithe nduri mwanake muhonoku yes haha ni undu ingikwira mwiroreri wa Kameme TV thiri ya kuheana kirikano kiugaga guoko kuria kuheanaga nikuo kurathimagwo niguo ti kuria kwamukagira niguo dhahabu unlimited iciaritwo na mithingi tuko tuigite principle tuko tuigite twitikitie na kuheana na tu nijitikitie undu umwe gutiri mundu uheanaga muthini niguo na ndikionaga ngina murebia rio kindu kiria giciragia no kuheana niguo koguo undu ringi uria andu aigithia na andu aria maraturorera gutiri mundu muheani muthini niguo na Ngai endaga nona kaundu kau Ngai ndoka kuihuria handu hihurite Ngai uka kuihuria handu he empty koguo the more you give the more you create a room ya ku receive yes good riu ri kuri mundu kuritie mundu akimwona atia mundu agitwa gutuona no tuone tukoragwo Ruiru wa Kulima House first floor room 109 niguo na no tunyitie na namba ino ya thimu 0707 177 177 thank you muno kama ni ndu wa guka na riu ni ukuhikania riu nigetha tuke turie mucere Ngai ni aturite njira kabisa nituguka nigetha Ngai wa muoyo kurathima ni thank you muno ndacokia ngatho no geithie mutungatiri ndigumugeithia thank you thank you tuma na kama wa Dhahabu Land Limited no akigwa ni guthie kuria Malindi na ndege na ugacokereria na ndege ukaigithia thutha wa January ukaneyo kindu gitagwo title deed igithie tiiri-ini nawe ndugaconoka na urorage muno kambuni iria irakwenderia nie ndingienda kuigua ati ni waiyirwo mbeca ciaku na wandu aria maiyaga migunda makaiya thakame thithino ya muthini no mukariha na thakame reke tukorwo tugithi thiini wa gukunjura mukwa turore maundu maria mahanikire mithenya ya tene muthenya ta wa umuthi na nigetha tuhigirire na nigetha tukorwo tugitiri hata farira yari kiratha thengio ni gundu wa gututua number 1 migunda minoru ni itu indo njega ni citu utonga ni witu ugima wa mwiri ni witu thiini wa ritwa ria Jesu na no tugutonga in Jesus name njitagwo Angeshua Kariuki kuma county ya Nyandarua.